O rĩngĩ wendia wa mĩraa nĩ ũtanyĩtwo gũtuthũra ngumuthũrano gatagatĩ ka onjoria a mũmera ũyũ na thirikari ya kauntĩ ya Kirinyaga thutha wa mũnini wa gavana wa kauntĩ ĩno Peter Ndambĩri kũithũra kũrĩ na itanya rĩa kũrutĩra mũkana ngari iria ikuaga mũmera ũyũ wa kũgeraga kauntĩ-inĩ ĩno. Akĩaria kiumia kĩmwe thutha wa andũ atandatũ gũkuĩra barabara-inĩ ya Embu gũka Nairobi thĩinĩ wa kauntĩ ĩno, Ndambĩri nĩ aithũrĩte atĩ kauntĩ ĩno ndĩkwĩrorera rĩngĩ aikari ayo magĩkua nĩ wagi wa ũigĩrĩrĩki wa matereba arĩa mathiaga na ngari cia mĩraa. Nĩ tũmakĩte nĩ ũrĩa kũrĩ na ikuũ nyingĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga irasababishwo nĩ ũtwari wa ngari ũru, na nĩ tũrona matereba ma kuma Meru, Mbere na kũrĩa kũngĩ mena proboxes. Ndereti ĩgiĩ ũkui na wagĩrĩru wa mĩraa ĩkoretwo ĩhiũhĩtie itugĩ kaunti-inĩ cia Meru, Embu na ĩno ya Kirinyaga, kaunti ici ikĩgucanĩria thoko na wagĩrĩru wa mũmera ũyũ, ũndũ ũrĩa ũtigĩte onjoria makĩgucania. Ningependa kuuliza wale wanasimamia upande ule mwingine wa Meru wajue sisi hatuna shida. Kuna kamati national wide ya miraa, wakunje wajadiliane na sisi ili tujue hawa watu wana wamehusia pande gani. Na Embu County hatuna uoga, ni heshima tu tunawapea. Makĩria wa mweri ũmwe mũhĩtũku tabarĩra-inĩ ya nditimũrano ĩrĩa yambĩte hema ciayo kaunti-inĩ ya Embu, atongoria gũkũ nĩ monanirie kwaga gũkenio nĩ ũcindani ũrĩa ũrĩ ho wendia-inĩ wa mũmera ũyũ, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie o kwenda kũgathĩkwo watho wa kũramata wendia wa mũmera ũyũ kaunti-inĩ ĩno. Miraa yetu ya Embu ni ya Meru nisi miraa yetu ya Embu ni ya Meru ina tofauti bo tutikavenanie nundu bo nibo twithingicaga twi andu a siasa kwenda gukenia gukenia andu. Miraa ya Embu i mbere gukira ya Meru na nikio urona ico kurai na commotion nundu andu aria ni maronete miraa ya Embu ni anji gwikarira ya Meru manjie gucenga yao niguo ivane ta ya Embu. Na njini nderete kinya heshimiwa ona kava turute mbia thiini wa county wakora ni packaging ya miraa e package wega thiini wa carton cietu, thiini wa package cietu ciandikitwo "Produce of Embu", ikinandikwo "Embu miraa", "Produce of Embu", niguo riu mundu akigura miraa ya Embu akorwo akimenya miraa ĩno nĩ mĩkũrie wega, timbikire chemicals. Kũngĩtuĩka thirikari ya Kirinyaga nĩ kũruta mũkana ũyũ, ngari cia gũkua mĩraa irĩcokaga nginyagia Nyĩrĩ igatuĩkanĩria Mũrang'a na thutha ũcio kũnyita barabara ya Nairobi wa gwetererwo rĩu arĩ ũrĩa ngucanio ĩno ĩgwĩthegea ĩtangĩtuithanio na ihenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.